them. No, but chair. Igikaro kiu kia mera hoino ni gia gutariria maria makinyaneirio nginyagia riu mwerekereine wa gucirira kamiti ya githurano IEBC. Gikaro giki ni thutha wa cikaro cia keheri gucirira mendekithia maria meri gukinyio mbere ya kamiti iyo ni anyitite migurani. Register ya aikia akura ire koretwo igikirirwo nganja ni atongoria a mugithaniro riu ndi kuteanirio kurumirira uigwithani uria rakinyaneirio ni kamiti iyo hwai waira. Miaho yeri ya kiuteti igwithanirie gutherio kwa register iri kwa kahinda-ini gaka ni kambuni ihandite na iratamburika kimabũrũri. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga nĩgũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria akenya meyandĩkithie weruta aikia a kura no mũrũgamo ũcio nĩ ũrateanĩirio. Kũringana na ũhoro kamiti-inĩ ĩyo nĩ atĩ nĩ iraiguithanĩirie mwerekera ũrĩa ũkũhũthĩrwo kwamũra makamishna erũ a kamiti ya gĩthurano. Ikundi cia kĩndini, kamiti ya ũtungata wa mbunge, kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK o hamwe na ngwatanĩro ya ũnjũria kĩũmbe KEPSA nĩo mekwamũra ajumbe arĩa mekũhũnga mahoria andũ arĩa megũkorwo matũmĩte mahoya ma kũria wĩra wa makamishna a IEBC. So we believe we all know each other now. Oho kamiti ĩyo ya mbunge nĩ ĩrĩkĩtie kũiguithanĩria atĩ kamiti njerũ ya gĩthurano IEBC ĩrĩkoragwo na makamishna 8 hamwe na mũikarĩri gĩtĩ. Matua macio nĩmo marakindĩrwo gĩikaro-inĩ kĩu kĩa ũmũthĩ rĩrĩa kamiti ĩyo ĩrathiĩ na mbere na cikaro cia keheri mwena wa Kiambu. Naguo mũthenya wa rũciũ makamishna arĩa marehera kamiti-inĩ ya gĩthurano magĩtongorio nĩ Ahmed Isaac Hassan, mũnene wa watho Profesa Githu Muigai o hamwe na maabitha a ministry ya kĩgĩna nĩguo magekinya mbere ya kamiti ĩyo nĩguo gũtuithania ũhoro wa marĩhi kũrĩ maabitha acio mbere ya mehirĩte wĩra. Ũhoro kuma kamiti ĩyo ningĩ ũkauga atĩ ũiguithanio ũcio ũrĩa ũrakindirwo ũmũthĩ ũrakinyanĩirio thutha wa mĩahu yerĩ ya kĩũteti kwaranĩria na atongoria a mĩahu ĩyo. Kamiti ĩyo ningĩ ĩrarĩtamania riboti yayo cikaro-inĩ cierĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ na ũndũ ũcio waya kwaga gũkinyanĩra kuona atĩ riboti ĩyo ĩgakorwo ĩkĩmũrĩkwo rũciũ wa gatano. Riboti ĩyo rĩu ĩgatemanio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.